mudhuri atumia na ciana citu ndo ndo wa mandu matatu tuenda kumba wa mbere ithuĩ ta gĩkuũ kanza ũheo nĩ tũreganĩte piũ piũ na irua rĩa atumia na mĩtugo ĩrarutwo Mũrang'a tũkwenda thirikari ĩrute ĩtigĩrĩre andũ acio othe nĩ manyitwo nĩ ikundi icio nĩ cianini twĩ hamwe koguo atumia na athuri na yuri itũ rekei tuonie bũrũri nĩ twaregana na ũhoro wa irua rĩa atumia ũndũ ũrĩa ũngĩ ithuĩ nĩ twathurire mũtongoria witũ mũthamaki witũ tũrĩa gĩkũyũ kwanyu tondũ niĩ ndĩraria ndĩ mũgĩkũyũ ũrĩa twĩtaga Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndarĩkĩtie wĩra wake ithuĩ tũkũmũnyitĩrĩra nginya ndagĩka ya mũthia na aheo gĩtĩo gĩake tondũ twamũthurire na gĩtũmi na Uhuru nĩ atũrutĩire wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na andũ matige gũtũirĩra mũthamaki witũ na andũ mamenye nĩ twetĩkanĩra ũguo ĩna ndiĩra moko ũndũ ũrĩa wa gatatũ kũrĩ gĩthurano kĩroka kĩamba mweri 15 tũrenda kwĩra members aitũ a KCA ithuĩ na nĩ tũkwaria na ciana citũ na andũ arĩa atĩ kwaga gũthura mũndũ ũrũgamĩte na kĩama kĩa mũnene nĩ mũnene tũirĩte na acambio watua kĩamba wakwe na president kwa hivyo tutaendelea kumũcukiria na ciama yake nĩ hivyo kwa hivyo yule anasimama hiyo kijana yetu anasimama na ciama ya mkubwa ndio watu wa kĩamba watatapota hebu tuonyeshe mkono juu wote Kariri Njama. Ni nani? Kariri Njama. Nani mnachagua? Kariri Njama. Asanteni sana. Yetu hatukuwa na mambo mengine. Hiyo ndio tulikuwa tunaitania hii mkutano. Na tuendelee kushikana tukiwa kitu moja.